Mũthuri mũkũrũ etagwo Mũtairĩ agĩtwĩra atĩ mũndũ hĩndĩ ararĩkĩrĩria gĩko kĩu rĩ, atĩ anga mũthuri agĩita rĩ, atĩ onaga gatuma. Nĩ energy. Blackout. Nĩ ka energy. Nĩ ĩrĩ energy. Na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ maiguaga mũndũ enyotora angĩkorwo akũnyotoraga rũcinĩ, angĩgeria eke mahĩtia athiĩ acoke toro, a ndangĩũkĩra. Tondũ energy ĩrĩa ahũthĩra nĩ nyingĩ. Rĩu rĩ, Na ũmenye he energy ĩyo rĩ, amĩhũthĩra na moko, ũguo ti vagina. Ũmenye he vagina ya mũtumia rĩ, muscles iria rĩ nĩcio cihũraga grabs. Grip kana kũnyita kũrĩa kwa the penis nĩguo mũndũ aigue wega. Ũguo we ũrahũthĩra energy ya guoko na kũrĩa kĩanda. Kũnyita mĩgwate. Ĩ, ũkĩnyita mĩgwate na ũmenye mũndũ akĩnyita mũgwate no nginya enyite wega. Ũndũ ũrĩa ũramakania thikũ ici, masturbation ĩ kĩhiko-inĩ. Rĩu ũcio nĩguo ũndũ watũma. Rĩu nĩ ingĩra kĩhiko-inĩ rĩu. Ĩ, rĩu Rĩu tũraigaga nĩ anake. Aca. Nĩo marabĩra gũbĩra. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma jokes online rĩ, kwa nini lazima ũrakora nginya jokes icio ci kĩhiko-inĩ. No nĩ wega andũ ma differentiate maũndũ ma online na maũndũ ma real life. Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ta rĩu thaa ici kwĩ mũndũ ũkomborire thuti, ahũrwo mbica na andĩka this is my life. No no arĩcokia thuti hwaĩ. No arĩmĩcokia hwaĩ-inĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Nguga wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Ngwĩraga ũngĩenda handũ kũhurũka nĩ ũke mũkawa wa Golden Palm tondũ no ũrehe ũhiki waku, ũrehe ũthoni, no ũrehe ciana swimming pool, kwĩna kũndũ gwa gũkoma irio cia kĩrĩu. Na weciria handũ ũngĩhurũka especially hĩndĩ ĩrĩa wĩ Murang'a County, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Golden Palm, haha hetagwo Keno. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na hingo ciothe tũkwĩraga nĩ wega hingo ciothe gũikaraga ũkĩmenya atĩ maũndũ mothe no marĩagĩrĩra. Na tũkwĩraga kwĩ andũ mokaga thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩteithĩka, angĩ magakorwo mena moritũ, angĩ magoka nĩ tondũ nĩ marabatara gũteithio. Ta rĩu ũmũthĩ kahinda-inĩ ta gaka nĩ ndĩrabatara ũteithio waku tondũ nĩ tũrabatara irio, nĩ tũrabatara mabati ma gwakĩra andũ arĩa mena mathĩna. Nĩkĩo ngwĩraga angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte especially ta rĩu gũkũ kwĩna riũa inene mũno, kwĩna ng'aragu, angĩkorwo no ũhote gwĩka ũguo, ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno. Ũguo nĩguo tũthiaga na mbere. Mbere ya nyitĩte mũgeni ũrĩa tũgũkorwo twĩ nake mũthenya ũmũthĩ, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũnyonga monkey kana kĩndũ gĩtagwo masturbation. Thutha wa inyuĩ gũtũria ciũria nyingĩ mũno, tuona wega tũkorwo twĩ na tabarĩra ĩyo na twĩna ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũka gũtũtarĩria maũndũ macio na njĩra njega. No mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni, nĩ wega ngũririkanie nĩ atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gĩa gũkorwo gĩgũkinyanĩra. Promito marakwĩra angĩkorwo wĩna kĩa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wĩhũge tondũ ciana iraiywo gũkũ Kenya. Kũrathiĩ atĩa? Ũratiga kĩa gĩaku ũtairigĩte. Mũndũ agoka agathecera nyũmba yake ho, na tondũ ena mbeca agaka na ihenya. We rĩrĩa ũka realize kĩa gĩaku nĩ gĩakirwo, mũngĩkambia gũtwarana igoti-inĩ, igoti rĩngĩgatua cira, nĩ ũĩ macira bũrũri-inĩ wa Kenya, ũmwe ũngĩgatuithania no ũnine mĩaka ikũmi. Mũndũ ũcio akorwo aikarĩte hau mĩaka ikũmi, akorwo akĩte nyũmba cia gũkomborithio, already nĩ ambĩtie kuona umithio. Ĩtĩkĩra kwĩriga kĩa gĩaku, na njĩra ya kwĩriga kĩa gĩaku no gũthiĩ gwa Promito mahũrĩre thimũ mere makwĩrigĩre kĩa gĩaku, ũrĩhage oro kahora oro kahora. Na nĩkĩo Promito makũheaga namba ciao cia thimũ nĩgetha ũmahũrĩre thimũ ũmere na ũmatarĩrie harĩa kĩa gĩaku kĩrĩ mathiĩ makwĩrigĩre. 0729 506 506 nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao na njĩra njega maũndũ makorwo me mega. Ningĩ nĩ tũkoragwo tũgĩkwĩra nĩ atĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩũria hihi inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ ciea, tũkũruta ciea kũ? Everco Real Estate nĩ andũ a mwanya mũno marakwĩra mena cia kũrĩa mwena wa Murang'a County. Angĩkorwo itanya rĩaku nĩ gũkorwo ũkĩetha handũ hega kũndũ ũngĩaka na kũndũ ũikare na famĩlĩ yaku, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Everco Real Estate. Marakwenderia cia cia mũigana wa 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ kwega kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Cia icio ũrenderio ngiri magana matano ma mĩrongo ĩtano na iria ingĩ 600. Ĩtĩkĩra kwĩna andũ metagwo Everco Real Estate nĩgetha makwenderie kĩa kĩega na njĩra njega kũrĩa mwena wa Kambĩrwa kaunti ya Murang'a. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, wĩigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Karibu sana. Thank you. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩna Dr. Chris Wambui. Wĩ mwega? Kwega makĩria. Karibu sana. Thengiũ makĩria. Rĩu gũkũ ndũrĩ woka. Gũkũ ndirĩ ndoka na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Ĩĩ. Na nginya ndakiuga famĩlĩ rĩ, ĩtige gũikara ĩgĩciragia atĩ mĩgũnda nĩ yagĩthirire. Ĩĩ, gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Gũkũ nĩ kwega na Nĩ kũndũ gũtirĩ congested. Gũtirĩ congested. Kũndũ kwanja ũngĩenda gũka kũhurũka haha ũguo, relax ũguo. Ningĩ ona gũkũ, gũkũ ona ona TV TV ĩno tũkoragwo gũkũ na gũkũ kwa Google wa Karanja gũkũ tikĩrĩ na maũndũ twaragia ndeto ũrĩa irĩ. Ah, ti Tũkaria ndeto ngeithia arĩa maratwĩrorera. Thank you mũno kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Chris Wambui na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka na kũnjĩtĩkĩra ngorwo ndĩ haha tũrĩ ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na nĩ ndatĩĩka mũno gũkorwo nĩ njũkĩte gũkũ na nganyitwo ũgeni na ngawerokamwo na ndarugĩrwo ga pork karĩtwo na kamũkimo. Nĩ ndĩciragia ndĩrĩaga ũguo nĩ irio cikoragwo cirugĩtwo ũru. Ĩ gũkũ gũkoragwo gwĩ sawa. Itanakĩmenya ũrĩa ndanina kamũkimo. Karibu sana. Thank you. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ ũkoragwo kũ twambĩrĩrie hau ũguo we ũkoragwo mwena ũrĩkũ? Ah, ngoragwo mũciĩ mũnene wa Nairobi harĩa Commerce House clinic ĩtagwo Healthlink Natural Clinic na tũkoragwo harĩa Commerce House ya junction ya Ronald Ngala na Moi Avenue kana hakuhĩ na Kencom kana Kenya Cinema. Na tũkũhingũragwo mũthenya o mũthenya kuma Monday nginya Saturday nĩguo tũkahakikisha maũndũ ma family na maũndũ ma ũgima mwega nĩ twarora. Nĩ maũndũ marĩkũ maingĩ mũroraga kũu? Mostly tũkoragwo tũkĩdira na ũhoro wa ũgima wa bedroom affairs, ũhoro wa bedroom affairs, ũguo nĩ kuga bedroom affairs to nginya mũkorwo nĩ gũkenania tu, nĩ nginya ũtheru, okorwo mũtumia ena infection, mũthuri ena infection, angĩkorwo performance yao ĩ thĩ, maũndũ macio mothe nĩ tũkoragwo tũkĩrora, mathĩna ma nda, okorwo nĩ mũndũ ena H pylori, gastritis, dyspepsia, indigestion, IBS, hemorrhoid, mathĩna macio mothe, arthritis, diabetes, high blood pressure, tũkoragwo tũkĩrigita maũndũ mothe marĩa mũndũ angĩgĩkorwo na mathĩna mamo. Na nĩ twahakikishaga nĩ tweka ithimi ciothe nĩguo tũkahakikisha mũndũ ndanagĩkorwo agĩkwo kĩndũ gĩtagwo misdiagnosis kana ndanathondekwo mũrimũ ũrĩa ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthondekwo. Yeah. Nĩ ndaigua tarĩ ũgũthiũma wathiũma nĩ mũndũ amenyaga oro maũndũ make. Na ithuĩ tũikaraga haha ũguo ithuĩ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaga gũtũtara nĩgetha tũtekorwo tũkĩmenya hihi ũrĩa kũrĩ. Rĩu rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo dry spell. Dry spell, yeah. Dry spell nĩ nĩ ndũĩ? A dry spell tuge atĩrĩrĩ. Ĩkoraga kwa mũrĩndi. Na mostly ĩkoraga kwa mũrĩndi ũtarĩ na kĩndũ. Dry spell na mũhuko gũkorwo wĩ dry rĩ, nĩ citwaranaga mũno. Na ndiũĩ nĩkĩ. No rĩu thikũ ici nĩ ciratwarana ningĩ na mũndũ. Dry spell nĩ ĩratwarana na andũ aingĩ. Dry spell nĩ ĩratwarana na mũndũ ũtangĩhota kwĩgutha na mũndũ ũtarĩ kĩndũ mũhuko. Ũguo to nginya ũkorwo ndũrĩ kĩndũ mũhuko. No ũkorwo na kĩndũ mũhuko no andũ nĩ marakũrĩra. Tondũ ũngĩgĩkorwo wĩna karung'o ndũrakinya rĩ, ai ũkũigua mũndũ akwĩra ndingĩgeria rĩngĩ. Kũringana na ũrĩa ndĩronire tũtirateithania. Tũtirateithania. Kamũira nĩ ngũgũra ranja, akwĩra ĩhĩ tũma mbeca nĩ ngũrĩa na gũkũ ndĩ. Angĩkorwo no ranji rĩ, na gũkũ nĩ nduge. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ andũ aingĩ mũno matwĩragĩra makoragwo hena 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 ũndũ hena kĩndũ gĩtagwo masturbation. Nĩguo. Masturbation twanarĩria tũkuga nĩkĩ masturbation nĩ gwĩkenia. Masturbation nĩ tugaga nĩ gwĩkenia. Wĩna kĩrongoreria gĩa kũigua wega. Kwĩnyotora. Kwĩnyotora. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ we ũrenda. Kwĩrongoreria nĩ atĩ we ũkinye. Na ĩyo nĩ ĩrĩa tũkinya orgasm kũrĩ mũthuri nĩ kũ ejaculate na kwĩ mũtumia onake no ejaculate. No atumia nĩ monagĩrwo mũno. Tondũ mũthee rĩrĩa arĩkia, ndaririkanaga nake arĩkagia arĩ aita kĩndũ. Ona mũtumia noguo. Ũguo we rĩrĩa watiga mũtumia waku atanaita kĩndũ ũmenye ndũnamũrĩkĩri. Ũguo no ahang'e. Na no ahang'e athiĩ kũrĩa oe Tidos. Icio nĩ toys. Kana angĩkorwo mũhuko ndũikarĩte wega rĩ, angĩkorwo nĩ ũrathiĩte thoko ĩ mũthuri atĩ nĩ ũrenda kũrora skin care yake rĩ, angĩkorwo nĩ ũroete cucumber. Na karati. Ũkore nĩ kĩracenjirio purpose. Ũkore cucumber tũtũ tũnini tuothe nĩ tũthiraga. No he kĩmwe wagũrĩte na wagũrĩte tene. Kĩu nĩkĩo we. Na kĩu gĩtũraga hau na gĩtihutagio. Ona no ũtue kuoya one araka ũrigwo atĩ nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Na ndakĩgũrĩte tũtinangie. Ũguo nĩ wega ũngĩgĩthiĩ kwa mũtumia kana kwa mũirĩtu na ũkore he cucumber wega kĩigĩtwo fridge na gĩkaigwo kona. Ũtigane nakĩo. Tigana nakĩo. Tiga gũkĩrĩa. Tigana na mũndũ wene. Nĩ mũthuri wende. Wĩmenyere ndũgathiĩ ningĩ gũgĩkorwo atĩrĩrĩ, wahota gũgĩthũkia maũndũ. Na ũgĩthiĩte kũu mũndũ abangĩte ona nĩwe ũgũkwarikĩte na mũhĩtanie. Tondũ rĩu nĩwe nawe ũrakĩhutia andũ ene nĩkĩ. No nĩ wega andũ mamenye maũndũ macio mothe. Ta rĩu kwa mũhiano ũguo ndagĩtarĩ rĩ, masturbation tondũ tũkoretwo tũkĩarĩria haha nĩ ĩkoretwo ĩkĩhutia ĩrakĩhutia andũ aingĩ mũno na njĩra nene mũno, tondũ rĩu andũ rĩu mara masturbate nginya no ũthiĩ ũkore handũ mũndũ arũgamĩte mbembe-inĩ, no ũkore nginya mũndũ mbathi-inĩ ekĩrĩte guoko ũguo, ũkona agĩka ũguo no kũnyonga manki aranyonga manki. It is everywhere. No thikũ ici rĩ, internet nĩ yokire na tũ Bluetooth nĩ tuokire na tũ earphone. Rĩu no ũkore mũndũ harĩa ũrĩa araigua thauti rĩ, no ndĩraiguĩka na gũkũ nja, areciria inegene rĩu nĩrĩo rĩkĩ rĩiguaga ambĩte wakĩrigwo atĩrĩ, Hey! gĩthiĩ atĩa? Rĩu agĩthiĩ kwĩgũra agakora andũ othe Mamũrorete. Thiĩ na mbere tuone. Akiuga na inyuĩ nginya mũndũ ndangĩka maũndũ make na thayũ. Ũguo rĩ, andũ mara masturbate na mara masturbate anywhere, na nĩ kũrĩ na kamũtugo gaka atĩrĩrĩ, we shughulika na maisha yako. Kaũndũ kau ti kega kwĩ ũhoro wa the generation ĩroka, tondũ nĩ ũgũkora nginya mũndũ ũgũkora tũirĩtu tũnini nĩ tũrahiũka na athuri. No masturbation ona tarĩu no ngĩrora rĩrĩ, hena kamũtugo kangĩ ndagĩtarĩ ngwenda ngũmenyithie kaimĩrĩte. Hena kĩndũ gĩtagwo thimũ ici. Thimũ ici rĩ, mũndũ nĩ waganu ũkĩte atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ e mwena ũrĩa ũngĩ na thimũ, irĩtu rĩu mũtirakĩona na WhatsApp, rĩu rĩ agakuonagia ciĩga ciake. Rĩu we nawe rĩu no kwĩnyotora Ũrĩkie maũndũ. kwĩnyotora kwĩnyotora Ũrĩa arĩki na kwĩnyotora. ũrĩkie. Ĩ nĩ mũkenyotora mũkenyotora mũkenyotora. Wuu! Wa! Mũkaigua nginya mwĩra atĩ ũkaigua thimũ yagwa, akamwĩra, "Kwa nini mimi yangu sijafika lakini umeangusha simu?" Eh, achukua simu. Harakisha. Era Ũguo mũthuri nĩ ũngĩ wega. ũnjĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri mũkũrũ etagwo Mũtai erĩga gũtwĩra atĩ mũndũ hĩndĩ ararĩkĩrĩria gĩko kĩu rĩ, atĩ anga mũthuri agĩita rĩ, atĩ onaga gatuma. Nĩ energy. Blackout. Nĩ ka energy. Nĩ ĩrĩ energy na nĩkĩo iguaga andũ aingĩ maiguaga mũndũ enyotora angĩkorwo akũnyotoraga rũcinĩ, angĩgeria kĩmahĩtia athiĩ aconge toro, ndangĩũkĩra, tondũ energy ĩrĩa ahũthĩra nĩ nyingĩ. Rĩu rĩ, Na ũmenye he energy ĩyo rĩ, amĩhũthĩra na moko ũguo ti vagina. Ũmenye he vagina ya mũtumia rĩ, muscles iria rĩ nĩcio cihũraga grabs. Grip kana kũnyita kũrĩa kwa the penis nĩguo mũndũ aigue wega. Ũguo we ũrahũthĩra energy ya guoko na kũrĩa kĩanda. Kũnyita mĩgwate. Ĩ, ũkĩnyita mĩgwate, na ũmenye mũndũ akĩnyita mũgwate no nginya enyite wega, tondũ ahota kwĩnyita mĩgwate ũru, ariganĩrwo, maũndũ mage gwĩka atĩa? Gũkinyanĩra. Gũkinyanĩra. Ũguo nĩ wega ũgũkora mũndũ akĩnyita mĩgwate rĩ, nĩ angrabaga makĩria, na ũmenye o ũrĩa mũndũ arenda gũkinya rĩ, noguo enthusiasm kana urge ya gũteng'eria yũkaga. Ũguo nĩ ũgũkora mũndũ nĩ ateng'eria makĩria. Ũguo rĩrĩa arateng'eria makĩria rĩ, nĩ ĩrehaga grabbing ĩyo na ĩkanyita mũno. Na rĩrĩa anyita mũno rĩ, kĩga kĩa mũndũrũme rĩ gĩkoragwo gĩthondeketwo na tissues ita Copanovas tissues. Copanovas tissue rĩ cikoragwo cicontainĩte erectile muscles ma ĩrĩa cigucũkaga, nĩkĩo thakame yaihũra rĩ nĩgĩgwĩka atĩa? Nĩgĩkwĩgucũka. Nĩgĩkũgucanĩka kĩnenehe. Nĩ kĩrĩ ĩngĩ ciĩtagwo spongy tissues, nĩyo thakame yaingĩra rĩ, ĩtwaraga atĩa? Ĩtwaraga ũguo nĩguo kĩimbe na guo kĩ gĩke atĩa. Na oho nĩ gĩkoragwo na capillaries, tũmĩki tũthakame tũu, tũmĩkiha twa mĩkiha ĩrĩa ũgĩtwara thakame ho. Ĩĩ. Na nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo sensory nerves. Sensory nerves rĩ nĩcio ĩtagwo the ending part of the sensory nerves. Kĩga kĩa mũndũrũme nĩkĩo gĩkoragwo na the most part of the ending nerves. Nĩkĩo hatirĩ handũ hangĩ ũngĩikia hau ũigue wega ta ũrĩa ũngĩikia kĩga gĩaku, tondũ sensory nerves nĩ nyingĩ mũno na nĩho citanagĩra. Anyita ũguo nĩ wega andũ ma understand mathĩna maya na ma understand atĩrĩ makoragwo na ũgwati mũingĩ mũno na mogwati ma masturbation. Ona mbere ya tũkinyĩte mogwati rĩ, nĩ harĩ ngũrani ya kũnyonga manke kwa mũndũrũme na kwa mũtumia? Nĩ kũrĩ. Ũndũ wa mbere rĩ, rubbing ya mũtumia ahutagia clitoris. Mũtumia akĩnyonga manke nĩ kĩekaga? Okay, no ahũthĩre ndwara ciake, tondũ Gũthũa clitoris. Gũthũa clitoris, na nĩ agũgĩcaria G point harĩa cirĩ, ũguo nĩ akũhang'a ũkaigua atwarĩte ũguo. Tene ekũhang'a. Ĩĩ, nĩ agĩcaria Nĩekũhang'a G point G-point harĩa irĩ. Ĩĩ, na nũmenye we nĩ mwega tondũ nĩ akũmenya harĩa clitoris yũkagĩra na harĩa G point ĩkuhanagĩrĩria. Ũguo nĩ ũguo nĩ ta mũndũ ũrĩa ũcenjagia ngari ya Nĩ gear. manyu. Nĩ amenyaga gĩpiki. Rĩu ũkaigua nĩ ahutĩtie acenjia, ũkaigua uga hĩ mũhu nĩguo ngwendaga. Na rĩu menya andũ acio makoragwo na ũgwati, tondũ rĩrĩa mũndũ aneo mũthee kĩga kĩa mũthuri rĩ, Gĩkoragwo gĩcongetwo tarĩ mũkwanjũ. Ũguo gĩtingĩhota gũthiĩ gĩkahũra kona. Ũrĩa we ũgũthiĩ ũguo unĩke na ndwara ciaku. Ũguo we arenda ũguo, no ndarakwĩra atĩ ũngĩũka ũkĩrahũhuti ũthigithe haha clitoris rĩ, ũcoke wĩiname mwena na mwena rĩ, ah, ũgũkorwo ũnjĩkĩte maũndũ mega. Ũguo mũndũ ũrĩa expectation ciake ndũgũkorwo ũgĩcikinyanĩria. Na nĩkĩo wĩiguaga nginya mũndũ akwĩra uma igũrũ. Ti kwenda. Kũrigwo atĩrĩrĩ, ũraga kũ understand ũrĩa ndĩreciria nĩkĩ wĩ nawe. No gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra hakiri-inĩ ciaku. Ũguo nĩ wega ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte masturbation, aranĩria na mũthee waku, aranĩria na boyfriend yaku, tondũ aingĩ marauga matikenaga. Na ti atĩ nĩ gũkena matakenaga. Nĩ tondũ angorwo nĩ tindos rĩ, vibration ĩrĩa rĩ, we nĩwe ũramĩ regulate. Wenda wenda ĩthiĩ ĩ Na vibrate- ndĩrahũma. Na ndĩrahũma. Wenda ĩthiĩ na speed ya maximum, nĩyo ũgwĩkĩra, ũgwĩkĩra max. Wenda ĩthiĩ kahora, ũgekĩra minimum. Ũguo we nĩwe ũkwenda. Wenda ĩthiĩ gatagatĩ-inĩ, we nĩwe ũkwenda ũrĩa ũkwenda. Ũguo rĩrĩa waneo mũthee, agathiĩ ũguo akaigua ningĩ nĩ mũritũ mũno akahũma. Ũkaigua kwĩra. Ũkamũria nĩ kĩ we? Nyamũ ĩno kumbavu. ndĩmĩcetaga na ndĩngũithagia we ũroka haha nĩkĩ? Ũcoke ũnjĩre bata waku. Rĩu nĩ ũgũkora mũndũ akorwo frustrated na agacoka. Ũndũ ũrĩa ũramakania thikũ ici, masturbation ĩ kĩhiko-inĩ. Rĩu ũcio nĩguo ũndũ watũma. Rĩu nĩ ingĩra kĩhiko-inĩ rĩu. Ĩĩ, rĩu Rĩu ona- tũraigaga nĩ anake. Aca. Nĩo marabĩra gũbĩra. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma jokes online rĩ, kwa nini lazima ũrakora nginya jokes icio ci kĩhiko-inĩ. No nĩ wega andũ ma differentiate maũndũ ma online na maũndũ ma real life. Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ta rĩu thaa ici kwĩ mũndũ ũkomborire thuti, ahũrwo mbica na andĩka, "This is my life," no no arĩcokia thuti hwaĩ. No arĩmĩcokia hwaĩ-inĩ. No reke ngwĩre, depression ĩrĩa gũtiga andũ. Tondũ rĩu andũ makoneka me mbere mũno. E e mbere. Mbere mũno, no nĩ waigua maica mau ti make, nĩ ma online. Na ũmenye no athi na thuti inya, akombore mũndũ wa kamera, akombore thuti inya na akombore position. Mũthĩ ngũhũrĩrwo ngũhũrĩrwo haha, thaa icio ingĩ ndacenjia hũrĩrwo harĩa, na thaa icio ingĩ hũrĩrwo. Rĩu arĩikaraga aikagia kamwe. Arĩikagia after o weekend. Ah, ũkarigwo aca, kaĩ ndĩ na wĩhia ũrĩkũ, Mwathani? Kaĩ Mwathani ũthũire atĩa? Ĩ, na ũmenye ta rĩngĩ akũgũrĩte Jameson kana Jack Daniel. Rĩu ũmenye na Jack Daniel ũyũ nĩ ndangĩkĩgũra inya, nĩ ĩmwe. Rĩu arĩikaraga agĩkagĩra. Arĩka agĩkagĩra, na ũmenye ũyũ ndũngĩ wamuonete akĩnyua Jack Daniel na thuti ya white. Rĩu ena brown. Na Jack Daniel. Na Jack Daniel na ndarĩ acenjia drink, nĩ gĩtang'a. Ũkarigwo kaĩ wahĩtĩirie Ngai ũrĩkũ. Na inyuĩ mũrutaga wĩra ũmwe. Rĩu rĩ, Ũgĩkora rĩu rĩ, maũndũ macio no mo me kĩhiko-inĩ. Effect cia masturbation nĩ irĩkũ? Tondũ rĩngĩ mũno maigaga atĩrĩrĩ, kwani ni nini, lazima tunyonge, kwani kwani kunaenda aje, lazima tunyonge. Nĩguo tũthiĩ effect cia masturbation rĩ, reke twambe tu understand atĩrĩ, kĩhiko-inĩ nĩkĩ andũ mara Nĩkĩ maranyonga manĩkĩ ũguo kĩhiko-inĩ? Kĩhiko-inĩ rĩ, tau no ũkorwo kwĩ mũtumia ũtũraga wamũhuti mũtwe, wamũhutia ndĩrarĩo nĩ nda, wamũhutia nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, o mũthenya ndagaga na nĩ agũthaga nginya mweri. Ndagaga ka reason gake. Ndagaga, ĩĩ, agacoka akwĩra nĩ ndĩrambia gwĩka atĩa, ndĩronire kahinda gakwa ka mweri. Ona kwĩ mekĩraga pandi makuona. Ĩĩ, nĩ ndũrĩ gĩthiĩ kũngĩkoria gakiuga ũmũthĩ ndamũbanga na pandi. Ngĩingĩra kuo niĩ. Ngĩa Rĩu Dani. wakinya rĩu ũguo ũgĩkora atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio no akorwo frustrated, na ta rĩngĩ arenda, rĩngĩ nĩ mũthuri faithful, ndarenda kuma kĩ nja ya kĩhiko. Ũguo nĩ ũgĩkora mũndũ ũcio nĩ akũhiũka bafu. Na ihenya mũno. Ĩĩ, ũgakĩrigagwo kaĩ agĩthamba ũtukũ atĩa, acoka onokorwo nĩ akũngiaga agatiga kũngia. Ũgakora angĩ rĩ, nĩ andũ arĩa mena mathĩna, mũtumia wake nĩ arĩ thĩna wa kũ bleed kwa ihinda iraihu, na nĩ ndĩmeraga nĩ kũrĩ ndawa. Ũguo option ti gũthiĩ gwĩka atĩa masturbation atĩ ũkeherere ngũri. Nĩ wega mũtumia ũcio onake eke atĩa, athondekwo, tondũ onake no agĩte thakame nyingĩ na nginya akĩhurũke. Ũguo maũndũ macio nĩ mega tũkĩrora. Second rĩ, no ũkore kwĩ mũtumia ũkorwo na discharge kana kĩhera kĩingĩ, mau nĩ ma infection. Ũguo nĩ wega atumia mwĩ hau tiga kugaga anga nĩ ũrĩ ka infection ga atumia. Aca, mũtumia ndagĩrĩirwo gũkorwo na infection na ka ndagĩrĩirwo gũkorwo na discharge o yothe. Discharge ya mũtumia he mweri agĩrĩirwo gũkorwo thikũ 5 o hĩndĩ ĩrĩa ara ovulate, na agĩrĩirwo gũkorwo ĩ clear cream. Na ĩtarĩ na mũnungo wothe, na agĩrĩirwo gũkorwo thikũ cigana? 5. Hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa arovulate, na hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa akoragwo na rugarĩ mũingĩ mũno, ũguo ti hingo ciothe. Ũguo nĩ wega atumia, ũngĩkorwo wĩ harĩa nĩ ũkoragwo na kahera, nĩ ũkoragwo na mũnungo, na nĩ ũrĩ gĩko kiuma njĩra waku ũciari, tiga gũtũma mũthuri waku agĩthiĩ kũnyonga mankĩ kana athiĩ nja, tondũ nĩ ũreka atĩa, na nĩ araremwo kana nĩ akwĩrĩte na ũka assume atĩ kĩ, atĩ kaũndũ kau nĩ ga kawaida. Ũguo nĩ ũgũgĩkora atumia nĩ mapushaga. Second, nĩ kũrĩ andũ arĩa tugaga long, long, long distance relationship. Mũndũ akehĩta, mwathani niĩ, niĩ ndakwĩra baby niĩ ndikauma nja, no tondũ ndakauma nja, nĩ aumaga nja wa moko make, akauga rĩu moko nĩmo wakwa. Agakiuga rĩu ndĩ bati atĩ ĩtagwo atĩa ĩno ya domestic. Ageka domestic pollination. Tondũ no gũkĩrĩkĩria na maguta. Agakiuga we indo ciothe hau akahiũka. No by hau nĩ ndĩmeraga masturbation nĩ ĩkenagia andũ aingĩ mũno. Mũndũ aigua wega makĩria, rĩu ndĩkĩmĩre ma mũndũ aigua wega piũ. No reke ndĩmwĩre, niĩ ndĩmeraga masturbation nĩ njũru atĩ tondũ mũndũ ndakũigua wega. Nĩ ekũigua wega. Piũ. Na ũmenye ũkũigua wega kũringana na ũrĩa ũkũhota kũ grab. No matha, no effect ciayo kana maũgwati marĩa ĩrehaga, icio nĩcio citũmaga nginya andũ aingĩ mauge nĩ makwĩita. Tondũ ta imagine ĩ, we we teenager wĩ harĩa high school, hĩndĩ ĩrĩa kĩga gĩaku nĩrĩo kĩrakũra, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo auga wĩnyite mĩgwate, ũmenye hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kĩga gĩaku gĩtagwĩka atĩa, gĩtakuona time ya gũkũra. Ũguo kĩaga gũkũra rĩ, ũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo micropenis, karĩa metaga toothpick. Ka toothpick kau rĩ, rĩu we rĩrĩa wambia kwambia kũmenya na ũhoro wa tũirĩtu, ũrĩthiaga kambia gakwe ngai ni nini hii? Kweni hujaingia. Kwani hujaingia? Arabi uko na girlfriend, si girlfriend ni we nginya nĩ ambia gũgũbangĩra tondũ wa rĩrĩ, ndarona future. Akũria girlfriend yako anasikiaga hivi? Kamwĩra girlfriend mwingine mgani? No ti kwenda kwendaga, nĩ kũrigwo akĩrigwo atĩ gũkũ tarĩ kũ njũkire. Na rĩu mũndũ ũcio akĩrwo no ambere ũguo rĩ, akiuga haithu tokorwo nĩwe kĩmaramari, gũkũ nĩ ahiũkahiũkangĩte. Agathiĩ wa kerĩ, akamwĩra o ũguo, agathiĩ wa gatatũ, akamwĩra ũguo ũguo. Ũgakĩona mũndũ ũcio rĩ, nĩ ambia kũ lose interest kũrĩ airĩtu, na akambia kũingĩra ũhoro wa kĩ wa kwendana na anake. Ũguo ũngĩkona mũthuri kana mwanake akĩenda mwanake mwenzake, aingĩ ao nĩ kĩga gĩkorwo na mbara, tondũ mũthuri nona arabatara buti, ũguo ndarĩ mũri nĩ kĩ gũkũ gwaikara ũũ, angĩmwĩra rĩu nĩ arĩmenyaga one secure. Ũguo nĩ ũgwĩkora maũndũ macio nĩ maritũ na nĩ moru mũno, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ agũcenjia kĩ nginya mĩtugo yake. Okorwo arakorwo arendaga ũhoro wa airĩtu, agatindĩkwo to a point, to a corner, kĩga gĩake gĩgakorwo gĩtireka atĩa, nĩ kĩramũtindĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ciugo iria arerwo cia kũmũcinũra kana kũmũnina hinya. Ũguo nĩ ũgwĩkora maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mamũkora. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ ũgũkora mũthuri ũcio kana mwanake ta ũcio agakiuga, tondũ rĩrĩa ndekenagia gũtirĩ mũndũ wanjũragia rĩ, na thikũ ici ndĩrathiĩ ngacinũrwo rĩ, Ngai tangĩcokerera. Na ona gũtirĩ fare ndĩratũma. Ĩ, na gũtirĩ nginya fare ndĩratũma, na gũtirĩ majukumu. Na Na gũtirĩ majukumu. Ĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩnjĩra nipeleke swimming, nipeleke out. Ũguo agakiuga atĩa, reke ndĩcokerere. Agagĩkora rĩrĩa acokerera rĩ, mũndũ rĩu ningĩ nĩ anina biũ. Mahana ng'ombe iria ciĩyongaga. Ĩ, rĩu ũgĩkora rĩu kũrĩa hwainĩ ũgĩthiĩ gũgĩgetera irio, ũgakora ng'ombe yakwĩra, we irio ũkũrehete. Ũguo ũgagĩkora nĩ kwanyitana. Ũguo nĩ wega ndĩramĩra, ũngĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ weka masturbation, please, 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 ndũkagerie. Ngũire nĩ njega, okorwo ũrenda kũigua ũguo nĩ njega piũ ũkĩambia, no tondũ tũtikaraga ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, tuikaraga Tuikaraga ũmũthĩ because nĩ of ũndũ wa nĩ ũndũ wa rũciũ. Rũciũ. Tiga no tiga gũkena ũmũthĩ, rũciũ rwaku ũgatũraga ũrũraga. Nĩ ũrakora njũkĩ kana ndume mori mori ĩna mũrukĩ. Ũguo nĩguo andũ arĩa mekĩte, andũ arĩa makoragwo na effects cia masturbation makoragwo thibitarĩ, manunganungagĩra guothe. Agathiĩ akerwo gũtirĩ, akauga haya, he ũngĩ ndĩraiguĩte, akerwo gũtirĩ. Ũcio atũraga ona no akwĩre thibitarĩ ĩno rĩu, ona no akwĩrage, no akũmakagĩre ĩno ndĩngĩgũtiriti masturbation ĩno. Koguo nĩ methaga mathibitarĩ. Ĩma ĩni akĩrĩ mũrimũ. No acoka aririkana nĩwe wekire ũguo, akaigua ruo ũcio mũritũ mũno. Ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩa, thaa ici no ũkenerere, na aingĩ nĩ makenagĩrĩra, ona aingĩ mationaga the reason why tũrauga ti njega until Effect icio ciambie. Na ndĩmeraga masturbation ndĩdipendaga na how long you have done it, ĩdipendaga na how strong have you grabbed it. Wanyita kau? Ti ũrĩa ti ihinda, nĩ ũrĩa ũkumbacaga. Ĩyo nĩ Koguo nĩ kũnyita ũranyita. Ĩĩ, okorwo ngumbaca wĩrutĩire, effect cigũka na ihenya mũno. Kwĩ ugaga atĩ ngũrekereria hanini, effect no cirĩoka no citigũgĩkorwo ci that strong. Ũguo nĩ wega andũ ma understand effects cia masturbation nĩ reversible, no nĩ costly. Rĩrĩ ĩ mũtumia rĩ, mũtumia nĩ arĩ effects cia kũnyonga monkey? Ĩni, nĩ ũrakora mũtumia arĩkagia. Rĩu we nĩ kũnyonga monkey kana nĩ kũrĩria monkey? Kũnyonga, tondũ rĩu rĩ, no nona gatindo kao gakoragwo ge kamanĩkĩ, gakoragwo kaigĩrĩirwo harĩa ũguo atĩ nĩ kũrũga kararũga mũtĩ-inĩ, agacoka agagekĩra Na rĩ kabeti. Magakoragwo na rĩu ĩtikĩrĩ kũnyonga monkey na harĩa na ĩraingĩra o mũtitũ-inĩ. Ĩngĩra mũtitũ-inĩ, agacoka ũgakora nginya mĩtĩ nĩ mĩteme nĩguo iteleze ndani. Ũguo nĩ wega wĩ hau mũtumia, ũngĩkorwo nĩ ũnyongaga monkey, muscles ciaku nĩ ciambagia gũkorwo ci less sensitive, kana agakorwo ndaraigua ũndũ nĩ ũndũ wa muscle. Nona tindo ĩrĩa ti spongy kana ti soft, ũguo nĩ hard, ĩngĩ nĩ plastic na nĩ nyũmũ. Ũguo nĩ ũgũgĩkora muscle iria nĩ cirakorwo roughness ĩrĩa yaka rĩ, kwĩna wear and tear. Ũguo muscles iria nĩ cikwambia kũ act against wear and tear, ũguo ciambie kũma. Rĩrĩa ciambia kũma rĩ, ũguo sensitivity yayo rĩ yagaga gũkorwo, mũndũ ũcio ndara sense wega na ihenya. Ũguo nĩ ũgwĩkora mũndũ ũcio na maũgwati, na rĩrĩa agĩa maũgwati rĩ, ũndũ wa mbere rĩ, nĩ njamba ingĩra hau ona ndaigua ka kwĩna mũndũ wĩ kũu. Ũndũ wa kerĩ, kwaga gũkinyaga, ũkaigua mũndũ nĩ akinyaga, ndekaga atĩa, ndakinyaga. Ũndũ wa kerĩ, kũnoga na ihenya, tondũ rĩu rĩ, aranoga nĩkĩ? Tondũ we ndaraigua ũndũ na nĩ arigwo nĩkĩ ũreka hau. Ũguo ona no akwĩre twambe tume mũhurũke, no ti kwenda kwendaga. Na rĩrĩa uma hau, ũngĩkaigua madamu akwĩra mume mũhurũke, amba ũrĩki maũndũ maku. Amba wĩthondeke we wĩ mũndũrũme. Wĩra reke hiũ, reke nyonge thibindi nginye. Tondũ akwĩra ume, ũcio nĩ hau nĩho mwarĩkanĩria. Nĩkĩ? Tondũ we ndarona bata. No bata ũyũ araga nĩkĩ? Tondũ nĩ ethũkiri. Ũguo nake mũthuri rĩ, no arĩ magwati maingĩ to kũkundera gwa kĩga. Copanovas tissue ĩrĩa rĩ ĩngĩcirinki kana ĩkundere rĩ, kĩga gĩa mũndũrũme rĩ, nĩ kĩa mĩkiha yayo rĩ, nĩ yambagia gwĩbĩra kũrĩa thĩinĩ, ĩgakorwo ĩtarĩ straight. Ĩngĩaga gũkorwo ĩtarĩ straight kana ĩgakorwo na meandering, ũguo nĩ kuga atĩa? Pressure yayo rĩ, ĩngĩkorwo ĩgũthiĩ straight ũguo ĩhũre pressure rĩ, ũgakora ndĩgwĩka atĩa? Ndĩkũhũra pressure wega. Ũguo ĩngĩaga kũhũra pressure, kĩga kĩrĩa gĩtigwĩka atĩa? Gĩtikwĩhanda wega. Ũguo kĩaga kwĩhanda wega rĩ, gĩgũkorwo na thĩna twĩtaga erectile dysfunction, kana kĩga kĩrĩa gĩgakorwo gĩ very spongy, ti firm, ti kĩritũ wega. Nĩ ta rũtambĩ. Ĩ, nĩ ta rũtambĩ. Ona njĩra gĩtingĩ, no nginya kĩrũ ĩra gũkũ na nginya ũgakĩhũra ndunga mwena na mwena gĩtigakĩiname. Ũguo nĩ wega andũ ma understand. Tuma hau, nĩ kũrĩ ũgwati ũngĩ. Ũgwati ũcio twĩtaga premature ejaculation. Na premature ejaculation ya masturbation rĩ, yũkaga na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa thĩna twĩtaga hypersensitivity. Mũthuri nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩnyonga manĩkĩ rĩ, tissue ciake rĩ, nĩ ciambagia gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo coordination. Mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ wĩtagwo body mechanism of defense, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, ekaga atĩa nĩguo akinye haha? Endaga kuongerera rugarĩ nĩguo a ejaculate, a ejaculate agatiga kũramba. Ũguo nĩguo koguo mwĩrĩ rĩrĩa nĩgetha rugarĩ wĩingĩhe. Ĩĩ, na nĩkĩo ũigua wakuhanĩrĩria ũkongerera thibindi. Korwo hinya ũcio korwo hinya ũcio hinya wa kũnyonga manĩkĩ wa andũ othe manyongaga manĩkĩ ũtukũ mũgima wanyitanio rĩ, ũgĩkĩnina thĩna wa thitima. Ĩni. They are generating heat. Ĩni, rĩu ũgĩkora atĩ heat ĩrĩa rĩ, nĩ ĩraingĩha mũno. Na tondũ muscle ciaku cikũhingũka kũringana na rugarĩ ũrĩa ũcetaga rĩ, muscle ciaku cikauga atĩrĩ, sensory nerves na glands ciaku rĩ, nĩ kũrĩ hypothalamus brain ĩrĩa ĩcoordinataga maũndũ macio, ĩkauga atĩ mũndũ ũyũ rĩ, arabu kĩnyamũ, arabu kĩga gĩake rĩ, akinyagi temperature fulani nĩguo gĩke atĩa? Kĩ ejaculate. Na ejaculate rĩ, nĩ atigaga. Nĩ atĩa tũgwĩka? Tũgũikũrũkia temperature thĩ. Temperature ya mũthuri rĩ, yaikũrũka thĩ rĩ, ũguo kĩga kĩa mũtumia gĩikara constant, tondũ gĩtina involve ũhoro ũyũ wa adjustment. Ũguo ingĩraga harĩa agambia chui. Mũndũ ũcio no athiĩ second 30 na akorwo ahana tena timer, tondũ glands ciake nacio cihingũkaga on the same time. Muscles, rugarĩ ũrĩa wakinyanĩra, na ũmenye, no ũmenye ndũngĩrambu Ũndũ ũrĩa ũgũkinyĩrĩra rugarĩ wa kĩ wa vagina ya mũtumia. Ũguo gũkora mostly rubbing yaku temperature ĩyo no ĩrĩkorwo thĩ. Ũguo mwĩrĩ waku ũhingũkaga na temperature ĩrĩa at a very low tem at a low temperature than the vaginal temperature. Ũguo nĩ ũgũgĩkora ĩka atĩa, aingĩra harĩa arambu ndagĩka 3, arambu sekendi ngaĩ ciake cikauga ũrugarĩ nĩ ũrĩa twendaga, nacio mbegũ cikerwo kai nĩ arĩkia. Ũguo expectation ciake cigakorwo ciĩ citinakinyanĩra. Mũirĩtu akauga ĩndĩ ĩngĩ no ngarĩa bĩa tondũ arĩrĩ ũyũ rimũ ndingĩhota gũkĩruta. Ũguo rĩ, nĩ ũgĩkoraga andũ aingĩ nĩ marĩagĩrwo bĩa, no ũngĩbuatĩrĩra na ũrie rĩ, andũ aingĩ marĩagĩrwo bĩa ti ya mbere ya kerĩ, na nĩ wakĩmenya nĩkĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Wa gũka kũ disappoint mũndũ. Ũrakinya nginya ona time ĩrĩa ahũthĩrire kũruta nguo rĩ, Nĩ nene, nĩ nene gũkĩra ĩrĩa na kĩrĩa kũrutagĩra nguo akĩrigwo wĩra uma ũrĩkũ wa kũruta nguo rĩ. Ahũrĩte thabarĩ ĩyo yothe. Nake okire nginya na gũ-connect nĩguo save nginya kĩndũ, acoka agakora nginya time ya kũruta nguo na ĩrĩa ahũthĩrire kũrĩkĩria maũndũ make nĩ ta maita 3. Karigwo nĩ kĩ ngũgĩrĩte. Ĩ tondũ akĩrutire nguo na kamwĩtĩ anina ndagĩka 3 na njamba ĩno yanina sekendi 30 ũngĩgĩka maita rĩ, ũguo njamba rĩ, time ĩrĩa ĩhũthĩrire rĩ na madamu rĩ, nĩ ta njamba nĩ maita madamu ahũthĩrire time maita 6 ma kĩrĩa kũgĩrĩte. Ũgagĩcoka ũguo nĩ wega andũ ma understand thoni ici ciũkanaga na thĩna twĩtaga hypersensitivity, na andũ acio nĩ memenaga mũno tondũ ti ũndũ wa kawaida na ti ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkenia andũ aingĩ, tondũ o mũndũ agĩũka kana agĩta mũndũ wake rĩ, amwĩtaga marĩkie. Ĩ okaga makenanĩre. Ti we arĩkie. Makenanĩre. Marĩkie. Na haha nĩ mahĩtagia, tondũ rĩu rĩ, ũkoraga mũthuri arĩkia atuaga nĩ marĩkia, na nĩkĩo ũrakora aya akĩvũ metagwo akĩvũ na Brayo marumirie andũ na gũkũ, na nĩ nginya nĩ bĩa maratũmĩrwo, tondũ mararĩkia warĩkia akũria ũthiaga ndagĩka cigana ĩ tũgĩtindĩke, no we gwaku warĩkia ũmenyaga ũtuaga acio angĩ nĩ meka atĩa? Nĩmarĩkia. Nĩ marĩkia. Ũguo ũcio nĩ ũgwati. Ũguo nĩ wega andũ marore hau na mahakikisha nĩ meka atĩa, nĩ marora. Kwĩ thĩna ũngĩ twĩtaga low libido. Mũndũ ũgakora arĩkia na ndagĩka sekendi kĩ 30, agacoka nginya ka kerĩ ndangĩhota. Rĩu mũndũ ũcio agaikara agĩpepeta, ũkĩra, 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 James, ndũkire. Kamwĩra tahuti naho ũguo kĩrĩa ngai-inĩ tuonaga he ũndũ ũgũgĩũka. Magatinda ũguo nginya madam akamenya tũgĩkome rĩu. Atirĩ na Haithu. Haithiru oguo gwathiĩ. Na mũrutire boy. Oka keno. Ata mũndũ aimĩte boy acoke oke. Oke arenda second ciake 30. Okay, ũguo maũndũ macio mothe nomo magĩkoraga, na nĩkĩo ũragĩkora athuri nginya maroragwo nĩ atumia ao, tondũ wa rĩrĩ, Nĩ araga bata waku. Nĩ araga bata waku, nawe wĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũtoĩkaine wa kawaida, wethire ũkĩoya insurance yaku na ũkĩra mũtumia rĩu haha ndũramũteithia na he mbeca ingĩ cikomĩte, akĩrigwo atĩ mbĩte wĩrĩ ũguo. Rĩu we gatagatĩ gaku nĩ mathĩna maya mambe manjehere njoke ndonge wakwa, kaba nyambe njeherwo nĩ mathĩna na ndo. Ũguo nĩ wega athuri mamenye kũiga thiri ciao na nĩtũgũka gũcira ũhoro wa athuri ũrĩa maraikara. Ona kũringana na ũrĩa ndaigua rĩ, ndaigua masturbation maita maingĩ mũno tekoragwo ĩgũmĩire mũndũrũme mũno. Ĩkoragwo ĩgomeire Tondũ mũndũrũme. Rĩu ithuĩ atumia no kũingĩra tũkĩingĩgĩra. Ĩkoragwo ĩgomeire mũndũrũme tondũ mũtumia ona angĩaga kũihũga rĩ, no ũthiĩ wĩkĩrĩre ariento uge nĩ kanyũngũ, uge keruge, no we gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. We ndũngĩhandĩrĩrwo kĩrĩa ci, we no nginya ũtindĩke. We no nginya arũme aya tũtirĩ na mũnjakani. Aya no nginya mũndũ akarĩa thithino yake. No nginya ũrĩe thithino yake. Na ũmenye ithuĩ no ithuĩ tũhũthagĩra energy ĩrĩa nyingĩ. Ũguo na njĩra mũndũ mũthuri atĩ nĩ kũrĩ nginya ũgwati wa atĩ mbegũ cia mũndũrũme ũngĩka masturbation vigo kana na ihenya mũno, mbegũ ciaku no ci crack, na ci crack rĩ, hormone yamba ĩgathiĩ thĩ na sperm ciaku no ciĩke atĩa, no cikundere. Ũguo andũ nĩ magaga kũgĩa ciana nĩ ũndũ wa masturbation. Ũguo kwĩ mũndũ uga na nĩho mau meciragia atĩ nĩ maitire nyingĩ, aca, nĩ mbegũ magũthire mũno cigĩtihĩka. O yokire ĩkaringwo. Rĩu nĩ haha ũguo mbegũ ĩna gũkũ. Rĩu yoka haha rĩ, ndanyitĩte ũũ, rĩu aragũtha haha na akagũtha na haha, na ũmenye rĩu kĩrĩa no ĩramwĩtia pressure. Ũguo aroka ka ka. Rĩu Arakanyora atariria kaka. Ũkariganĩrwo rĩmwe. Waigua nĩ ũgĩthũkirie nginya Andũ rũciaro andũ rwaku. ndĩrenda ona atumia marorage athuri acio marathiĩ babu akaigua akiuga mbu kũu. Wuu! Nĩ wega ũngĩkorwo wĩ mũtumia kana wĩ mũciari, kĩhĩ gĩaku gĩtikanethambe makĩria ma ndagĩka 10. Kĩrute kiumbuthũre babu. Nĩ ingatwo. Ĩĩ mũri tondũ nĩkĩ kaĩ na mwĩrĩ wa ũngĩ. Eh. Ĩĩ ũcio ũrakumutha. Nĩ hau hangĩ ũkwendaga gũkumutha. Rĩu rĩ, ona kĩrĩ kĩu kĩngĩ ngwenda gũkũria nĩ twarora masturbation nĩkĩ, nĩ twarora effect ciayo na nĩ tuona nĩkĩ ĩkaga. Nĩkĩ tũtwarĩrĩrie mũndũ wĩ thĩinĩ wa masturbation na no ende gũte hihi nĩ kũrĩ no mũrimũ ũcio nĩ ũhonagwo tondũ kwĩna mũndũ ũngĩ ora thaa ici ena ndakinyaga rĩu nĩ anyitĩtwo nĩ thĩna ũcio, mũrimũ ũcio no ũthondekeke? Mũrimũ ũcio nĩ ũthondekekaga na ndĩmeraga ũndũ wa mbere nĩ kũ identify wambire masturbation nĩkĩ. Kwĩ andũ mambire masturbation tondũ kĩga kĩao nĩ kĩnini kana nĩ ma frustratirwo nĩ relationship cia hau gabere. Ta rĩngĩ mũndũ nĩ achitirwo nĩ mũndũ ũrĩa endete kana mũndũ nĩ atigirwo nĩ mũndũ ũrĩa endete. Ũngĩkorwo ndumĩte ndũhirĩte ona ũngĩũka ũgĩre ndawa no bado no ũrĩ mwĩrĩ no ũrĩbatara nĩ mwĩrĩ ndũĩ kana nĩ watigirwo mwĩrĩ no ũrĩbatara ũguo no ũrĩ no ũrĩkũri namna gani. Nyaje. Niaje. Si tucheze ile kitu yetu. Alafu masturbation ni addiction ni iko ifani. Ikwira na ujue ni leo tu peke yake. Alafu tuache hii mambo. Si ni kweli? Si ni leo tu. Yaragia masturbation yaragia nawe. Ikwira ni leo tu jaribu uone alafu ka kesho nitataka. Ni leo tu. Na ukauga sawa, ni leo sawa. I promise. Ũgakĩmũnengereria. No tondũ nawe ndũrĩ ndũrĩ weciria ũhoro wa kũsolve mathĩna marĩa makũreheire rĩ. Okorwo nĩ ta gũkena mwĩrĩ no no ũrĩgĩbatara hormones ciaku no ciragĩthondekwo kawaida. Ũguo nĩ ũgũgĩkora kĩ? Ũndũ wa mbere nĩ kũ identify the root cause kana harĩa masturbation yambirie. Kwĩ peer pressure. Ũguo kwĩ mũndũ atĩ tondũ rĩu nĩtwamenyana na Ngũgĩ na Ngũgĩ nĩanyongaga e harĩa ũguo na ta rĩngĩ tũkomaga nyũmba ĩmwe rĩ, ũkaigua uga mbu, ũkarigwo hĩ ona niĩ ndige kuga mbu. Wacokerera. Ũguo no nginya ũmenye okorwo nĩ arata aku manyongaga no nginya mwĩhanĩrĩre. Ũndũ ũcio ĩyo nĩyo treatment ya mbere. Home remedy maũndũ marĩa ũngĩka wambe wepukane na masturbation. Kamũira ona tũgĩũkĩte gũthondeka thĩna wa effect kana mathĩna mamo. Ũndũ wa kerĩ ũndũ wa ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa makoragwo in a long relationship makoragwo na vows. Nĩ njĩraga mũndũ mũndũ angĩkorwo e kũraihu amba ũhingi maku tondũ nake ndũĩ nĩkĩ areka na kũu. Ũguo mwĩrĩ wabatara tiga kũũthũkia okorwo ndũngĩhota kũũmĩrĩria hiũka tondũ wa rũciũ rwaku. Matikuga no wamera mathiĩ nja. Okay, ngũria atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ũmũthĩ nja na ũcoke ũthondeke rũciũ rwaku rĩ, ũrenda gũtuĩka mũthingu nĩkĩ ũgathũkia rũciũ rwaku? Arabu madam ũcio ũretigĩra atĩ ndũrenda gũtigwo nĩ kerĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo agagĩgũtiga agagĩkũria we niĩ ndiabangĩte ũũ na tondũ twacainagĩra maũndũ maya, no nĩ ũrĩa warĩ harĩa mbere ũguo nĩguo ndoĩ. No rĩu maũndũ maya ũrandehera thaa ici ndireka atĩa, ndiramamenya. Ũguo tiga kũnjĩra nĩni, wĩhia nĩ waku. Ũguo ũgagĩkora atĩrĩrĩ, marĩa warigagĩrĩria rĩ, moka gũgwĩka atĩa, gũkũ haunt. Ũguo ũgakorwo na uchungu wa mbere nĩ wethũkiri, wa kerĩ ũrĩa watũmire wĩthũki nĩ agũtigire. Ndũkĩambe ũbange ground ya thaa ici nĩ ũndũ wa rũciũ. Ĩĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa rũciũ, ti twĩ haha nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na ũguo rĩ, mũtikĩ break vows. Mwĩre we kaa huko na mi huku, wacha tujenge taifa. Ĩĩ ni tondũ wa rĩrĩ, we make some vows, tugacoka tukariganĩrwo atĩ because of the nature. You see, tugire nature doesn't allow vacancy. Vacuum. Ũguo no nginya replacement ĩkwo. Ũguo kwĩ replace mũndũ na moko maku nĩ gwĩthũkia. Na ndũngĩthũki nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Twanyitanĩra hau. Ũguo nĩ wega andũ ma understand na metĩkĩre hau. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa makoragwo mawĩra-inĩ. Kwĩ mũndũ ũkoragwo wĩra-inĩ agaikara mĩaka 2 3 atarĩ athiĩ atarĩ onana na mũndũ. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũndũ. Gũtakĩrĩ handũ athiĩ wĩra atĩ acenjio kana he ndawa maheagwo atĩ makerwo macini ĩgwe. Mũndũ ũcio no ũgũkora nĩ eka atĩa, nĩ egũkorwo agĩka masturbation. Ũguo nĩ wega ona andũ ma boss ciao, nĩ wega ona inyuĩ mũrore andũ aya. Angĩkorwo we wiki kana wiki 2 mwĩrĩ nĩ ũiguaga nĩ ũhiũhire rĩ, ĩ wa mũruti waku wa wĩra nĩ wega ũkamũhiũkagia weekend ũkamwĩra athiĩ agũre kĩndũ acoke fresh nĩguo ndakanagĩũke gũkora mũciĩ wake nĩ wekire atĩa, nĩ waharaganire. Maũndũ macio mangĩ tũngĩka rĩ, nĩ njeci itũ na mũkacihoyagĩra. Njamba ĩyo ta rĩngĩ ĩna mĩaka 3 ĩtarĩ yakinya kwayo. Weci nĩkĩ ĩkoragwo ĩgĩka kũu? Ona ũkoraga ndĩrĩ yaka baiciri na nĩ yathirire. Ĩĩ. Ũguo nĩ wega atumia mũthuri waku angĩkorwo nĩ mũjeci na nĩ okire na maũndũ make matinoka ũrĩa weciragia kana andũ acio matingĩkorwo kũu, ona gũtirĩ kairĩtu kangĩkorwo kũu gũkorwo gwĩ kũhiũ ũguo. Mũndũ ũcio tondũ no okorwo nĩ ekire atĩ nĩ anyitire mĩgwate na tondũ ũcio no kwenda endaga kũ release the urge kana kũigua mabataro make nĩ arenda kũmahingia rĩ, ti kũmũtuĩra na ũritũ mũndũ ũcio. Mũthiĩ thibitarĩ, thĩna woneka nĩ andũ nĩ metĩkĩre. Angĩkorwo no kĩci cia andũ maitanĩte na andũ moraganĩire mĩgũnda, no ũcio mũhotaga gũcira rĩ, ĩ ũyũ wa mũndũ tũngĩhota gũcobu na gũtirĩ kĩndũ kĩora, nĩ tũkũ reverse thĩna ũcio. Tũcire tũcokie maũndũ macio magĩrĩre nĩguo maũndũ maya mekete magĩrĩre na mokorwo me mega. Ĩni. Rĩu waiga mũndũ no atuĩke no athondekwo, hena ndawa mũheaga Ĩni, mũndũ? Penis atrophy, gũkundera gwa kĩga nĩ tũthondekaga gĩgacoka ũrĩa kĩarĩ. Na ndĩmeraga disadvantage ya penis atrophy nĩ atĩ ĩngĩkorwo nĩ yakũrehera thĩna wĩtagwo erectile dysfunction, the erectile dysfunction nĩ kĩga kwaga kwĩhanda wega, gĩtingĩthondekwo na gĩtingĩhona kĩga gĩaku gĩtacokete ũrĩa kĩarĩ, tondũ meandering ĩyo rĩ nĩyo ĩnyihagia kĩ pressure ya thakame kũrũga nĩguo kĩihũri wega wega. Ũguo pressure ĩngĩaga gũkorwo ndĩnarorwo rĩ, ndĩnarorwo rĩ, kĩga no kĩage gwĩka atĩa, kwĩhanda wega. Second rĩ, ũcio he kĩũria ũkũragia. Acio maitaga na ihenya nao o aingĩra? Ũcio nĩ thĩna twĩtaga ti premature ejaculation. Premature ejaculation nĩ kũrĩki na ihenya, na premature ejaculation nĩ varying, no ĩkorwo nĩ ndagĩka 1, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ 2, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkore nĩ ndagĩka cigana 1 kana ya seconds, no nĩ ĩravarĩ ndagĩka ũmũthĩ ũguo. No ya hypersensitivity ĩkahana nginya ta ĩna time, nginya ona ũthiaga harĩa wĩna guoya, tondũ nĩ ũmenyaga thutha wa second 30. Uko nĩ ũrona ũrĩa ateng'eregete. Rudisha. Rudisha. Na Kipchoge Keino. Kipchoge athiaga rapu nene, we tigake ũguo nĩguo ahiũkaga ũguo. Rĩmwe ona rĩmwe nĩ amakaga na rĩu thĩna wa hypersensitivity no ũmake ũgĩtua kũingĩra ngai cihingũke. Ona ũtaingĩrĩte. Ĩni itĩri iromo. Karĩ kĩo iguaga atĩrĩrĩ, hena mũndũ oigaga atĩrĩrĩ atĩ ona ndanaingĩra ndanaigua taingĩrwo. Amu njambe ĩcoke kwa ĩna rũrimbindo thabarĩ yake mekĩkĩra. Atĩ ona ũkinyaga ũtambĩrĩirie. Meraga makinya makinyĩte. Nĩ kũrĩ andũ meitagĩrĩrio ona Ĩni. Arũgamia. Ona to kũrũgamia, hypersensitivity ko njũru mũno, ona no ĩkĩre mũbuto ũriganĩrwo nĩ gwĩkĩra boxer gathithi kau, no ngai ciauga ai rugarĩ nĩ ũyũ. Ta rĩu ũguo kwĩna riũa. Aiguĩra riũa, kwĩ andũ makinyĩte maita maingĩ mũno, wakinya mũciĩ makarigwo, madam akamũria, "Ai, wĩna Ta marigũ?" mũndũ wese athiĩ athiĩte tondũ gũtirĩ ũndũ angĩgĩka. Ũguo nĩ wega ũngĩkorwo wĩ hau wĩna thĩna wa hypersensitivity, nĩ tũthondekaga. Na nĩ njũĩ nĩ ũgereti kũndũ kũingĩ, tondũ thĩna ũcio andũ nĩ maconfusaga na premature ejaculation, no thĩna wa hypersensitivity tũthondeka mathĩna ma sensory nerves, tũgacicokia wega, cigakorwo cigatiga gũkorwo cigĩsense na ihenya mũno. Na ũraigua ngari ĩkorwo na sensor nginya wakorora ũkaigua wi wi wi. Rĩu ya hypersensitivity ĩkorwo hana ngari ĩyo, ona rori atubatubia ũguo ũkaigua wi wi wi. Ĩyo nĩyo hypersensitivity, is very sensitive, atĩ nginya kaũndũ kanini reka atĩ rĩu ĩsensaga karugarĩ. Rĩu ũgĩkuhanĩrĩria ũguo na no ũmũndare kidogo kidogo atĩ "Hey, ũrenda kũmũjaribu," ũigua kwĩra moko-inĩ maku chi. Oima. Ũguo nĩ wega andũ acio Ũcio nĩ thĩna serious di. Ĩni, namenya rĩu thĩna wa andũ acio rĩ, nĩ ũndũ wa frustration na nginya psychology rĩ, gũkorwo already nĩ oĩ thĩna wake rĩ, ndahotaga gũthiria kerĩ. Rĩu no imagine ũkĩrĩkĩrio moko wĩ madam. Oima, ngĩigua ũru ma Ngai. Ĩndĩ atĩ gũbangaga atĩ Na hĩndĩ umĩte Voi. Tĩ ũkĩte Mũrang'a, tĩ kendo. Namũrehera mabuyu na ndũnakorwo atumũra mabuyu. Hĩndĩ nĩ harĩa atĩ nĩ wero kabui. Ũguo nĩ wega andũ acio ma understand na metĩkĩre atĩ mathĩna maya matikone thoni. Ĩ, tondũ tugaga atĩ mwenye haya, mwenye haya. Nĩ kau ndiũĩ getagwo mwenye haya hazai. Hazai na mũhitha Mũndũ ũrĩa- njaga ndaciaraga. Ĩĩ, mũhitha njaga ndaciaraga. Mficha uchi hazai. Ĩni. Mwenye haya hazai. Ũguo rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna thoni Okay. na wĩna thĩna wa hypersensitivity. Ũngĩenda ũngĩ conclude atĩa warie ũhoro wĩgiĩ masturbation ũngiuga atĩa Ũndũ wa tũkĩrĩkĩrĩria? mbere, kĩhonia kĩa mbere nĩ kwamba gũkorwo ũngĩkorwo ndũrĩ wahuti masturbation, wachana nayo kabisa. Hiyo kitu ni demonic na ni very fun, very addictive. Ũguo mũndũ no ambie tarĩ mazoea, akore rĩu nĩ nĩ kamtindo, hawezi achana nayo. Ũguo ũcio ũkorwo wĩ ũgwati. Wa kerĩ nĩ atĩ masturbation ĩna mathara maingĩ mũno, ĩna effect nyingĩ, ĩna maũgwati maingĩ mũno gũkĩra ndagĩka icio 10 kana 5 ũgũkorwo ũgĩkena. Imagine we wĩ hau ũgĩtigwo nĩ mũtumia waku, waciara kana ka mbere akwĩra ai gũkũ niĩ ndirabangĩte ũũ, ũkore tondũ mostly nĩ ũkoraga athuri aingĩ kana arĩa me kĩhiko-inĩ mambagia masturbation after mũtumia kuoha nda akinyi mĩeri 8, erwo kwĩna ngũri akauga ũũ niĩ no nginya bange ground. Ũgagĩkora atĩ nĩ mĩhĩto nĩ wendo. Nĩ ndĩmeraga kaba kũhiũka nja gũkĩra gũthũkia kĩhiko rũciũ. Nĩ hau ndira comment niĩ. Ĩĩ, Nĩ nĩ ndagĩtarĩ ũraria. Okay, according to health rĩ, kaba kũhiũka nja gũkĩra we mũtumia waku tondũ nĩ ohanda, we ũthiĩ babu wĩkeni, auma kũrĩa ũmenye no agetĩra mũthuri ũrĩa wake acoke akore tiwe. Akorwo nĩ wenyitire mĩgwate. Akore maũndũ maya atĩ ũrakinyĩra iromo-inĩ. Ũgakwĩra niĩ no ngũthonga gwitũ gwitũ niĩ ti atĩ nĩ irio atĩ ndagĩte. Ĩĩ nĩ ngũthiĩ na kana. Rĩu rĩ, thank you. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra tondũ nĩ njũĩ kĩũria kĩu kĩngĩ andũ menda kwenda gũtũria rĩ, tondũ nĩ maigua nĩ wĩna solution, tondũ ndekwĩra nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Mũkũhota gũteithia atĩa andũ mangĩmũkinyĩra atĩa? No matũcerere tũko kwa clinic citũ twĩtagwo Health Link Natural Clinic, no tuone Facebook, Twitter, na YouTube, Health Link Natural Clinic, na oho no ũtũhũrĩre namba citũ cia thimũ 0721500900, nĩyo 0 7 2 1 5 0 0 9 0 0, nĩyo 00721500900. Oho no tũcere mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũkoragwo haha Commerce House hakuhĩ na Kenya Cinema, na tũhingũraga o mũthenya o mũthenya. Ũngĩkinya hau Kencom kana Kenya Archives no ũtũhũrĩre thimũ nĩguo tũhote gũkũhe direction. Oho nĩ wega ũhakikishe atĩ rĩrĩa YouTube twahingũrĩra nĩ wa share nĩguo andũ aingĩ nginya ciana na rũciaro na auntie na uncle makorwo makĩmenya ũgwati, nĩguo he mũndũ ũreciria atĩ tondũ mũtumia wake nĩ ake nĩ ohanda rĩ, nake nĩ agwĩbanga. Kana akorwo nja ya bũrũri. Na akorwo nja wa bũrũri rĩ, atĩ rĩu etagwo maraka chat video calls, sex chatting video calls, atĩ rĩo nĩ please. Okay, nĩ ũgũkena hĩndĩ ĩyo, na niĩ ndimeraga matigũkena, ndimeraga gũkena piũ, no rĩu no kuma hau we gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota kwĩĩkĩra tiga gũkenagia, tiga gwĩkenagia. Ũguo nĩ wega ũhakikishe atĩ ndũnathũkia ciĩga ciaku ũkĩgeria gũkena kwa ihinda ikuhĩ. Thank you so much daktari. Karibu Ũcio sana. etagwo Dr. Chris Wambui, nĩwe watwĩra ũhoro wĩgiĩ masturbation, kũnyonga man, gwĩkenia, kwĩnyita mĩgwate, kwĩrangĩra, gwĩkenia. Thank you so much for coming. Thank you. Thank you. Na namba ciao cia thimũ nĩ atũnengera no maboro nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Thank you so much. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ciĩtagwo Dr. Chris Wambui, nĩwe watũtarĩria na njĩra njega mũno, tũtirĩga gũkorwo tũkĩrikĩra na njĩra ĩyo njega, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ, na tũgakena mũno tondũ wa support ĩrĩa ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũnengera. Nĩ tũkenaga hingo ciothe, na tũkwĩraga ĩndĩ ĩno kwĩna ng'aragu nene mũno gũkũ Kenya, na kwĩna nyũmba iria tũraka. Angĩkorwo wĩ hau no ũtũhote gũtũhe ibati rĩmwe, mabati merĩ, mabati mana, no ũtũhe irio tũtwarĩre andũ arĩa angĩ. Hingo ciothe ngwĩraga nĩ wega ũkanjaragĩria nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552, 0710 281 552, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. No nĩ ngũririkania gĩakwĩra nĩ atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩra atĩ kĩoneki gĩaku nĩ gĩatuĩka gũkorwo gĩkinyanĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo construction account. Construction account nĩ account ũhingũraga gwa Promito Sacco, na wahingũra gwa Promito, Promito wahingũra kũu kwao, wahingũra construction account nĩ gũteithagĩrĩria gwaka rũthingo, gwaka nyũmba kana gwaka mwako wothe ũrĩa ũngĩbatara gũkorwo wĩ naguo. Marakwĩra atĩrĩrĩ, wahingũra account project ĩyo mĩaka ĩyo ĩthayo nĩ megũkorwo magĩkũrũmbũĩria. Okorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo rũthingo magagũteithia, okorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo nyũmba magagũteithia, magagũbandi 70% nawe ũkĩnjibandi 30% ũrĩhage oro kahora oro kahora. Rĩu ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkombora hĩndĩ ĩngĩ tondũ wathiĩ gwa Promito megũgwakĩra ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku ũmarĩhage oro kahora oro kahora, as easy as that. Nakĩo ndĩramwĩra tũikare tũkĩroraga. Na kwĩna mũndũ ũngĩ ningĩ wambĩrĩirie project, no wambĩrĩria project rĩ ĩkĩaga kũrĩkĩra nĩ tondũ wa mbeca, tondũ wa itũmi ngũrani ngũrani. Rĩu marakwĩra atĩrĩ, tiga kwĩrora project yaku ĩgĩthũka, thiĩ gwa Promito moke makũrĩkĩrie ũmarĩhage oro kahora oro kahora. Mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 506 nĩgetha wanĩrie hamwe nao. Nĩ kwĩna category ĩngĩ ya andũ mendaga gũkorwo makĩenda kũgũra kĩea kũndũ ũngĩaka, especially andũ arĩa me nja ya bũrũri na arĩa me gũkũ Kenya. Angĩkorwo no wende kũndũ ũkũhurũka rĩngĩ ũgwakĩra famĩlĩ yaku, kũndũ kwĩna mũngĩrĩma, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna rami, kũndũ kwĩna thitima na kũndũ gũkũrĩte na njĩra njega, wathiĩ kwa Everco Real Estate nĩ marakwenderia mburoti ngũthi ngũthi kũrĩa mwena wa Murang'a County, kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwa, mburoti cia mũigana wa 50 by 100, na marakwenderia mathogora ngũrani ngũrani tondũ nĩ kũndũ kwĩna mĩciĩ na nĩ kũndũ gũkũrĩte already. Marakwenderia 550,000 na rĩngĩ 600, na wathiĩ kũu ũguo na Ngũgĩ wa Karanja MC TV ũkaheo discount. Koguo ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩo, ũmahũrĩre thimũ iria irahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao. Thiĩ na wega, tigwo na wega, ĩtigĩre kĩndũ makonana. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Na wathiĩ thĩinĩ wa Facebook ũguo na Ngũgĩ Karanja MC mama wa mũrĩo, Ngũgĩ Karanja MC mama wa mũrĩo. Page ĩyo ĩngĩ itũ tũrarĩ nayo nĩ ĩranyitirwo nĩ mathĩna ngũrani ngũrani, but now we have a new page. Ĩtĩkĩra gũ-follow page ĩyo no like nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Kũrĩa ya TikTok, Ngũgĩ Karanja MC. God bless you, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.